Ciumia igĩrĩ mbere ya gĩkuũ gĩake, Barothi Ken Nyauncho Osinde ahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra mũnini wa president igongona-inĩ rĩa kũhinga kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra mwena wa Makueni. Ona kũrĩ ũguo, magavana mamũcokithirie makiuga atĩ mũnini wa president nĩ amagĩire kĩene nĩ gũtũma mũnene wa aruti a wĩra ofici-inĩ yake abithaa wa gĩkĩro gĩa thĩ kũringana na magavana kĩgomano-inĩ kĩnene ũũ, no mũnini wa president aroiga atĩ mũrutĩre wa wĩra wa Osinde nĩguo watũmaga ehokerwo mawĩra manene na manenanene. I normally are a village person, so I go many places. So in fact, I think Ken became the deputy president in the office because that was the person who was left in the office. As I traversed all these places, I delegated a lot of responsibilities to him, and he never let me down. Ken, as I fondly called him, was jovial, funny, witty, sharp, loving, and so generous. Fun and laughter reigned in our household throughout the 32 years we were married. Blessed be the name of the Lord. Let's have a seat. Ruto ugite ati munene wa wira ofici-inĩ yake ararĩ gĩtugĩ gĩa bata kĩa gũthondeka kĩoneki gĩake mwerekera-inĩ wa gĩthurano twerekeire guoko kwa Osinde na meciria make, na njĩra nene munene wake agĩtĩtĩrithia atĩ maronekire wega, agĩtarĩria bata wa gũkinyanĩria mũbango wa kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhoroheria Akenya mũrigo wa thogora wa gwetha motungata ma ũrigitani. Majority of people delay going to hospital even today because they are unsure of how they are going to pay their hospital bills. And some of the time, a situation that could have been treated with 1,000 shillings, we end up spending 1,000,000 shillings because the person delayed in going to hospital because they weren't sure how they are going to pay for their medical needs. Magĩkungio ũteti mathiko-inĩ maya, athiriti a mũnini wa president manyitirĩire atĩ mekũhũthĩra icoka cia ũũgĩ wao wa ũteti kũng'ethanĩra na mogarũrũku o mothe ma watho marĩa maratindĩkwo na itanya rĩa gũcokia na thutha ũhotani wa katiba ya mwaka wa 2010, na manyitirĩire atĩ itanya rĩa gũcenjia watho wa ciama cia ũteti nĩ ũndũ ũngĩ mekũng'ethanĩra naguo kĩhinyio thutha wa ũrĩa wa riboti ya BBI. Unajua tunatengeneza sheria saa zingine mtu anasahau, anaona mimi niko na nguvu leo. Hii vitu isha. Simuona hata Lia amesema hapa alikuwa kwa sasa ni history. Alikuwa na Moi, alikuwa ni history sasa. Si ameketi hapa saa hii ya Samuel hapa. Ingekuwa wakati wa Moi si angekuwa hapa mbele. Hizi vitu zinaisha. We have seen this scenario before. We saw it with the BBI. Now we are seeing it here again. But my colleagues, my friends, muendelee kusimama hivyo because you are the last defense for these people. Ken Nyauncho Osinde akuire tarĩki 10 mweri ũyũ akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. Anaruta wĩra na bengi ya National mbere ya atuĩtwo barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Jerumani mwaka-inĩ wa 2010. Agĩthoma university-inĩ ya Nairobi, arĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano na arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ gĩbindi-inĩ kĩarĩ ngumo kĩrĩa gĩetagwo Tushauriane. Ngĩributĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.